Thafari ya Mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga yambĩrĩirie mwena wa muradi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Embakasi kũrĩa mutino wa Gasi wahanĩkire thikũ ithatũ thiru. Icera rĩrĩ riuma rĩa gũcakayana Akenya arĩa makuruhanĩire mutino-inĩ ũyũ na kũrĩa akorirwo akĩmerera atĩ kĩama gĩake kĩa Azimio nĩ kĩheanĩte ciringi milioni 3 nĩguo kũmateithĩrĩria kwiyaka Weru. Tunataka viongozi wenye utu ndani ya kaunti ya Nairobi, si ndio? Mheshimiwa Raila Odinga, mimi ni kushukuru kwa niaba ya watu wa mradi, ulitupatia shilingi milioni 1. Nishukuru Babu Owino, ulitupatia shilingi milioni 1. Mimi natangaza hapa baba, wabunge wako baba, wametoa shilingi 1,800, members of parliament wa ODM. Raila Niakumithitie Thirikari ya Kenya Kwanza Kuona atĩ Matigiririkiire wĩra-inĩ wao amu Kiganda gĩkĩ kĩa Gasi Giakitwo Mugaro wa Watho, ũndũ ũrĩa Uigite mĩtũrĩre ya ikaria ya hatĩka-inĩ, na rĩu nĩ athingatĩte thirikari ĩno gũkorwo ĩkĩrekereria mũigana wa ciringi 500,000 kũrĩ o bamĩrĩ iria ciahutirio nĩ mutino ũyũ. Tunasema tunataka kila jamii hapa ipewe ridhaa ya shilingi milioni 500,000, shilingi 500,000 kila jamii. Hiyo itawezesha hao watu kwenda kuanza maisha mapya. Mwena-inĩ wake seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna nĩ aikĩtie mwaki wake kũrĩ gavana wa Nairobi Sakaja na kũmũkũmithia kuona atĩ nĩ etĩkĩririe wonjoria wa Gasi ũtakinyanĩire ikĩro. Gavana Sakaja, wewe ndio unapeana leseni kwa biashara zote Kenya, kuanzia kwa mtu wa smoki mpaka kwa kampuni ya baba ile inatengeneza mitungi. Sasa leo utatuambia watu wako walikuwa wapi, kama sio kila siku kungangana na watu wa smoki, kungangana watu ya mayai, kungangana na watu ya ndizi, kungangana na wananchi wakipiga starehe yao. Hiyo ndio kazi mlichagua Sakaja kufanya? Mwambie shame on you. Shame on you. Mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino ũrĩa onake auma thabarĩ-inĩ ĩno nĩ okĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua amu ndakoretwo akĩhingia ciĩranĩro ciake. Rigathi alikuja hapa, Gachagua alikuja hapa akasema after 1 hour akitoka atapatia wananchi pesa wenye waliadhiriwa. Mpaka wa leo baba Rigathi hajatoa pesa yoyote kwa ma victims. Nacio famĩlĩ iria cirathamĩirio mwena wa social hall nĩ citarĩirie atĩ akimbia kwa barabara hiyo Gasi karipuka. Hiyo nini yake ndio ilitupata hiyo pressure ya moto. Raila nĩ onanirie wendo kũrĩ famĩlĩ iria cirathamĩirio mwena wa social hall na kũheana ciringi 12,000 harĩ o famĩlĩ. Kila mtu anapata 12,000. Muthia Odinga arĩkĩire thabarĩ yake thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta kũrĩa famĩlĩ ingĩ ciramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.